Wabici-inĩ cia ministry ya maaĩ gũkũ Nairobi nĩkuo maabitha a ministry matongoretio nĩ Minister Cecily Kariuki maragomanĩte hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũheana motungata Nairobi NMS kũrugũria macini ici. Minister wa maaĩ akiuga nĩ igũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mũbango wa gũtambia maaĩ na kũgacĩrithia ũtheru mũciĩ-inĩ wa Nairobi ũrĩa marakinyanĩria ũnyitanĩri na rũhonge rwa NMS na rũrĩa rwa Athi Water Works. As we hand over equipment worth 625 million shillings under the NASI, the ongoing program, which is meant to help us reach 450,000 people between last year and the year 2022 by way of ensuring that they are connected to sewer lines and that where improvements are needed, they are made. Nĩ mũbango wĩkĩrĩire kũgacĩria motungata ma maaĩ, kwararamia mĩtambo ya gũte maaĩ na gĩko, o hamwe na gũtheria njũĩ iria irĩ Nairobi, tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 8 kuma kũrĩ bengi ya African Development nĩyo ADB. Throughout 1 year, we have made a tremendous change in terms of supply of safe water to Nairobi residents, and we would not have achieved this if it was not through indulgence of Ministry of Water. So today makes another day where we kick off this collaboration. Ministry ya maaĩ ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũtungata wa maaĩ na ũtheru bũrũri-inĩ wothe, na hamwe na gũkũ Nairobi kũrĩ na tabarĩra ingĩ iratwarithio mataũni-inĩ mangĩ 49 guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.